gato cia mwanya muno mwiroreri wa tabarira ino kiendete ya wira ti kuigana na twakirikia ugiuka haha ukahindoka nginya tugakinyithio ni wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na haha tugiuka gukierethera maundu maria tukigereire thiini wa muturire oho muno tugakigeria ukiheana mawira ma ngoro citu maundu maria tukoretwo tukigerera thiini wa maundu kana maria turagikorwo tugika oro muthenya nginya tukagegeria kuriukia ngoro cia aria makiuritwo ni hinya kana aria magitete mwihoko thiini wa muturire muthenya wa muthi ngikiri na mugeni wa bata muno haha thiini wa metha ino ya wira ti kuigana na ngikiri ni akiri na rugano ruriku muno na ni gukorwo gitwerethera kuma kiambiriria nginya muico na tondu ndigukienda gutenderithia muno ni gukienda ngicokie mwana na mwena wa ngu sana mugeni witu muthenya wa umuthi na no ngikihoya ukirore kamera haria ni getha ugikorwo gitamburukie kuri eroreri itu. Thank you muno ni ni njitagwo Maggie Q the dancer na official name cia kwa njitagwo Margaret Wangui wa Wairimu. Margaret Wangui wa Wairimu. Thank you muno tondu wa gwita methaini ino no getikira ugiuka ngelo na ngikienda ugikorwo kiriukia ngoro cia andu aingi na rugano rwaku na ngikindu tuko ugitwerethera muno na njira ndaya muno no mbere muno magi waciarairwo muno riko ni njiarairwo mwena wa Nyandarua Nyandarua County kuri Nyandarua ciarairwo gicigirira kana itura riko kwa uko Olkalau hii kuri andu makoretwo magikuona ukiri featured muno thiini wa nyimbo irakorwo igitrend thiini wa bururi uyu ona ringi ona nja na muno muno ndako kikia ni oro anya putaru ta cia ciro aji pina ingi nyingi na ni ukionekete ku gukorwo ki dance na muno muno to gakiwa na ni favor ya gaito ti andu ingi muno gikorwo makiambitie kiheo kiu na makorwo magificho thini wa nyimbo ici na ni kiki wana korwo kigereire karugendo karaya muno kigakinya hago na gukorwo mugicamania na andu acio na mugako hi platform uyo no mbere ne muno magi kure guciaro no nyenda kumenya raifi ya hanga ti kure guciaro jiaretwo ni aciari ako theri baba na mami mamine waku Nyandarua na kebaba umete Kajiado. Riu ndaciarirwo kou ngirererwo Nyandarua ndarererwo Nyandarua twina cucu na mami no ni kwari na ngucanio nyingi biu atomire njoyo nginya ngitwarwo Githumo ni my aunt. Na mbere nene muno na tutanakinya muno ci wa Githumo no agikiaria uhoro wa gukorwo mamu wanyu na baba wanyu othe mari agikoyo baba itumite umathaini na kimami ni mugikuyu na nikii gitumo othe manyitane na makorwo makiikara muno wa Nyandarua mothiete kuu mihang'o-ini ya biashara kana kuu mikuu mukoretwo muikarite nie baba na mami ndio manyitanire ni undu wa kii ndiũĩ kana nĩ biacara-inĩ kana nĩ cukuru-inĩ ndiũĩ ona mũno mũno nĩ gũkorwo atĩ makĩri kũrĩa mwena wa Nyandarua tondũ no tũgĩkĩ wega mũno gabanya agĩkorwo akiumĩte mwena wa Kajiado na iyo no rĩ gatĩrĩba-inĩ kau na no agĩkorwo gĩtwĩra no akiumire mwena wa Nyandarua na ũgĩtwarwo mwena wa Kajiado nĩ kĩ gĩatũmire ũkorwo ũkiuma kũrĩa kwanyu mũciĩ ũthiĩ mwena wa Kajiado ndiũmire Kajiado ndatwarirwo Githumo ni my aunt urutetwo muciĩ ugatwarwo Githumo ngarutwo Nyandarua ngathiĩ Githumo gĩtũmi kĩarĩ nĩ bamĩrĩ nĩ ciagucanagia mũno nĩ ũndũ wa cultures na maũndũ maingĩ ta rituals iria mamu itu atangĩahotanire nacio kũguo othe matiarĩ thĩinĩ wa culture ĩmwe babanyu arĩ wa culture yao Maathai na mamu wanyu arĩ kĩrĩa na rituals ici ciarĩ ta irĩkũ no menya agĩkũ tũkona citũ nao makona ciao no my mom ndarĩrĩndĩ wa maũndũ macio mothe rĩu nĩkĩo bamĩrĩ ciagucanagia mara nĩ batiĩ thiĩ kũrĩa nganjĩkwo atĩa njokio mũciĩ ningĩ acũcũ matirenda maũndũ ta mau maũndũ maya makoragwo magĩkĩka thĩinĩ wa mũciĩ aciari aku the nĩguo mataiguanaga ũhoro ũkonainie ũcio kana harĩ forces ingĩ ciana nja no aciari aciari no mataiguana na kĩu nĩkĩo gĩtũmire gũkorwo ũkiuma kũrĩa nĩgetha ũtwarwo mwena wa kĩrĩa wa Githumo na aciari othe nĩ maiguanĩte atĩ ũkorwo ũkiuma mwena ũcio na ũkorwo ũgĩthiĩ mwena ũcio aca karĩ kamũbango ka mamu itũ na my aunt to nĩ monire my aunt onaga mamu itũ nĩ arathiĩ low mũno na ona niĩ nginya kũrwara na ndĩrĩ o mũnini nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ nĩ ndwarirwo gũkũ environment nginya nĩ ĩrachange harĩ niĩ maũndũ marĩa ndĩrona ona ndĩ mwana ona okorwo ndiranyitithani bado ina ni affect kũu nginya gatiribu gaka mũtirĩ mwona na baba wanyu kuma rĩrĩa mwatiganire na hihi rĩrĩa ũgĩkũrutwo kũu baba wanyu nĩ akũmenya na ũmwe kũu na nĩ watwarwo tata wanyu nĩ akũigua na andũ no ndamenyire kuma kwĩ mũciari wakwa
hatiri undu decision ino ya affectire gi family rigi tukiuge soso wanyu akingira tondu decision ya ningi gukorwa ati mamu wanyu ni arakuruta kuri na magetikira ni ruto thini wa muci uri uciaretwo ugatoro mwana wa githumu kuri utekiti ati fafa itona akua nakia fatal ni akire daga eda athina ni ekiuria yothe arenda kuringana na culture ya no mamu ito dedaga ruona ngio yo ri yonire amenda ni sawa tu nora ruto kuri muni uri muni ni kana ndiri muni ni ona diabetes sukuru ha ni rakuru kubi ona ndo koreto ni rungano oka gwika ati wakura kana ni kaundu woni ni uhoro daheago daheo story cio ni my aunt na mi na maundu taru ta mathukuru ni wakoreto waingira kuri kana na maundu mau ndakienda da betega introduce o baby class ko gishagi kiukia nyadarwa no ru ona dikarire muno githamio ru ni gutwathambire permanently tugithi githumo kwa my aunt kuha papa nyoreganite na maundu mothe mothe thini wa muci hatiri undu arenda guguteithia tigithomo tiketi mam tetagotu nero papa nyo ni kuri muno hatiri ni family yao ere yoka ku kuingirira maundu mau ringi makaria acha na situation ina hadurago ati kana nature wa family kana gutire gwa korwa ndo maroka ku hadu situation ni acha gutire ando mokaga ti guthondeka hatiari nero no aru to kure no atoro mwena wa kire wa ti kure kure ro ni tata wa ni ndathire kurero ni my aunt githumo kuri ato ikarire na ke ngiambia sukuru yakwa ya baby class ngiingira middle nginya final class o ndirio githumo no ndi final class mamu itu ni okire agitu join ko mamu anyo mu join na au makori uka ku join ko ya kimanya da okire guikara tondu my aunt edaga amuteithiririe ki biashara na kimuturire au makori uka uteithiriria au makori mucie atiga fafa anyo uka ku muteithia ni ndo wa biashara mati they say mom na dad mati karaga hamu taru mudo gito magi mamu anyu ni matiga na kuria na fafa anyu na matiga no gusha ni cia kimuci no hore fafa itu physically ni abuse ga mam dru ko muhura muno kugo mamu ito na ke decide ni ethie ko na ke atufuate ri yani ni kunoga gwa fi na modu ma mareke ka kimuci hi we wa moyagirira atia ni dare muni ni ora dia nyiti thanagia kubire mondu waka kure thero kire kire bada e maria hitukire ni ure kitu soki hari to ikima mamu ani ni akimire kure na githie mwana wa kire githumo e ni ato joinire kuria dai karire na bado no direndere na sukuru no my aunt akiuga tondu turi ingi ku muciini wake ri akimukomborera apartment ege na kawira gake different wira ni akorwo akiambiriria ku tondu we wakorwo riu uri ukuria gwa tata wanyu kana riu ni wetikirie muthimu ikare na mamu wanyu nie muno muno ndona kwa my aunt we fan muno although ndathi ya gucerera mam tuge day time gatinda nake tuge dedia nake kacoka atu do ro no rugano rakorwo kina riti na gucina ugikorwo ki maundu deep muno hi wa naigwa mamu wanyu akiuga ati horo kuna ingi na kiundu kiu na gukorwo kiherera ati herire ni undu wa rituals onaga kafa ku hari my aunt tondu ni cia muno getie fiu maybe sometimes no we kore we igirite handu arafu na duramenya consequences riu ni amenyete na akabia ciothe riu akona sadagithi na mbere na situation ino mwaka fiyo dire ya koro ki hadu ni ya siya lile ki soso wanyu mwaka waka mwaka kia rile liya ona wengi ona bale ya ki koro kukuli ki mwaka waka mwaka tatu wa mwaka mwaka di hatiri hadu di dona mwuse mani yo siyo umwe kule ya lumu mwaka samani ya na mamua yo lumu hakuhi na kia na ikoro mwaka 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 na kigiothe mama akaendelea na biashara yake kabiguthema ya my aunt haria mari na supermarket gathiana mbere niko ka supporta nginya shukuru ki na twathomana my cousin shukuru imwe ndumwa na my wa my aunt na gatirifu ni kigiothe ndure raigwa ta na nakuria thimu ire na ho kana ru matiganite fiyo ni ma divorce te fiyo na mimi mwadumu nuru wana magufu wa tete rege dhini wa maisha ma kanaona leo raikara
nima affecta muno todru dona ginya my no menya digigita my uncle dad even though gi thiana bere gikuraga ri ndemenyeretie kuita my aunt mom na my uncle dad no ndamenyaga uti mom no uti dad no kometo wori ni atumire menyere muno no ndaigua ndina gi affecto muno todru dona my cousin every na fafao iyo fatherhood inatembea kwa nyumba na ni hali did that test rahe muciari wene ya afectire muno na uri muci we uciari uri wika kwanyu ni ni first born no they si dinaga sister ni hidikara igirire one ketago blessing mwe haki na ona tukiari uri inyu muri ukuria mwana wa githumo kana no blessing aciaro ndi munene ndigitie sukuru gatirifu ni oka uko ni challenges ile kuingia tangikona ici rituals hai ingi cia kunu ye ko affect no aga physically demo na mentally ruginya ndabite kunene hakiri ni kuona maundu maria ginya mwana dafatie kuona ni ndonaga na ngamenya ai guthia go no ginya ngabia kwikira in future die ko no in future geko no na muno muno hare mail donaga di mimi nikikuwa mkubwa hata sitaolewa kuna vitu zingine nilikuwa najiekea hivyo na kule heka odone tege tiga kawaida I mean isi urako kiweta romo ta lichus heka odone te na maiga mako kona odo tu kawaida muno muno ta gufoso weka maundu mangi maria duge siria ten no wikago although this negenete muno ni government itu ni geretie fiu kuigaingira matora ini na maundu mu magatina tinia pero kuma kuria ku mucire uona thimu ndirahurwa utiri ndu rekeka wi moko ini makiria na mu maisha megothia ni ndare wega tondu my aunt agi baga bize muno na ona diatida agi siri horo wa fafa itu ki diatida na ni drone na mam na ke mam agera all the best kuni make happy so that is our dare di kindu giothe kana ungikienda na gucia na ithu tondu ningi kimwona kiari na mamu wanyu ia koro hakiri undu wa kawaida atari ari ona o mamito ni muno muno ginya kindu kiria thuri ginya umuthi u ni kuona as a father kana o male o wothe akihura mutumia kindu kiu kindura muno nyona keo kwa dufiu na diedete onhanini na niki kia lege tumi muno todo niki kia no we corona ga story na kwa karibu todo modern market hani ka thini wa family lege mamu wa nyuso so anyu dara kwa ma kiingira matiganiti ugo na niki undu kirai kione kana kiundu gya culture niki mata kwa ma kiingira todo mamu no menyeru a soso itu matiu yare uria makoragu na matia menyerete to family itu gutire mundu no muri wetukania na kuria kungi kana culture ingi othe ni agikuyu manyitanite na agikuyu riu matiingagira to matiui matire na hint ya gukukoragwa atia na gukwendagwa atia nikio makiraga maundu mathiuria maguthie ni thengi mono na ngwiciria modern market okire magikiagirira na riu gukire kuria thukuru maundu meguthie atia kuria thukuru okay my lower primary ndathomirio wega ndiagaga school fees githomo gyakwa ngika wega piu nginya no ndirikane my aunt atwa wandaga after kigeranio giothe tukaheo iheo onoko after sukuru twaheo iheo cia sukuru twacoka mucii after twaritwo sukuru ya iguru fiu yetagwo Kingdom Bells yari sukuru njega fiu ru mathomo mari straight na ndiageragira thina o wothe ugekinya ginya final class ili ru ufati u graduate niguo wiingire class 1 na ukube wabiririe lower primary ni lower primary yako yothe ri ni kuma baby class middle class na final ndio no arekia na waheto karu kuingira ru class 1 na hoho ndio ndiye de kire graduation noro ku kuria ginya ru ngigia certificate yakwa niguo 2007 ya kinyire gogikorwo na maundu maya ma crashes tukiinga turi kubini mo mo ingato kuma mwena uria wa kuma githumo no uria gwathiaga rumatiendaga gikuyu mwena ucio
na mwikato mwina mamu wanyu na tata wanyu kana mamu itu tata itu na my uncle mm-hmm. na mwiretu wa wira na mwikato mukuru yoko riu ko rehede ya crashes kwari na maundu maingi ndungia travelile o rimwe atuingire train uthi o rimwe ginya Nairobi wakinyaga wathika destination kanini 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 ginya hau hangi tondu maihurite faro tirerinde tifaraini tiguko maini gutire handu matari riu mundu athia hanini hanini ginya hari ukona uteithio wa government na niho ithwe twakinyire giru ginya campine Nihoru tuwe ya woneo, tuka tuwaro, tuokile kwanza root igio na itari da menya, roots ya forest. Na hili kaina kumoho vile vile uvi hako hanini hanini, niko kumohi ya kakana, nigena mwagika kinya kule kampu hili? Togika kinya kampine, heo dotoe kagandako hili ni ndawe ruga idha topeke, doi Kiswahili, English na Kijaluo. Runi dia menya age kuyo. Na rutwe ko nginya my uncle nioe my mom ni aranite rugeyo rutwe kirite nguo ciao cia orange nginya ngofia na nginya torio mama odo nginya ni ndi mwana no mnyamara expect mwana dakomenya nginya majuria nginya ngeithinda hota gucokia ruma kona ke matuhitukie ungu twahitukire nginya tukiingira camp ya mbere ya furithi Kukule na kuri ya mwika tu momoro huo na ino sienu siyote. Atire kitu kia tingu kuhu. Ok, toki igato ole, alia neighbors ni mo hivu ni ya kikuyo na nituo kakuika biashara. Nituo akori le nyoba ejine. Ginyeri ya mamba ikaraga. Ido siyote siyari ejine, totu wadhite kanitha. Arafu gukinya musiiru ginya supermarket yo ya my aunt ya ejine. Na my aunt mame nyerete kuiga besa ginya duka iniyo. Rugo tiare kedu tumbire nakio onake tiga documents mam edete kuiga huka wira ini gake na noho documents cia kwa ciari na ciake na ru ni mwaru tukure na mwato roka beini hatari onake na mutari onake rutwathio uwo twikirite na kure muguthaitiru ate kabine ntuo irwo wega forithi ni matuteithagi othu ni ndeigwa iyo kwa nginya kuri irio icio ciao na menya undu kimenyerete umenyerete special food nginya irarugo wega na maguta ukuraria musere muterukie ki no menya uria andu akambi maikaraga uguo no ni undu wa kiria nginya ni a happenire ngiambi kurwara no menya ndiri umunini environment changing ni ani affectire muno na thicio thiftari ni hinge tono na gutire kindu kirenderea ndwarire ngarwara fiu no andu a health ni moruraga kurora twana turia tunini tungiheo irio tungitukia thece tuo cindano uguru onio moka gututeithi twikambe na rutundu kuria kambe ine ningi kiu mothire mukene yo hema yanyu na mugikara maisha na mume guikara the tondu kuria muingira mutari onake ma nieke ona due giuga atia tuni donan ni thina mutheri tondu nya umenyerete gwikara nyumba nene urehumbira wega wakoma wega rugo gutire nginya gucunga yes we meregetini na nimuregeti umwe ni nyu the mure kunika mwe ko your uncle your aunt mamu itu toy kuniketa ithu the na muregetini ucio umwe o gacunje kani to mutwa kirie ingi to ateithai na kaumo akoro mone ngiro ni ere mugikora tafare ni iku e mo dotaru gukinya ni indo ta irio tondu indo ta irio kwa jamuno irio irio to no menya government ko stock isto ete to irio riu ni cio matumagira no ni mathimaga muno to matu inya mwino iguthi ikinye ginya ha riu to irio twari tunini o to rio rona ni tuora grab ginya no dirikane my mom ginya he time to heago irio akariganu ndi ena mwana ate anyi tairio araba kuihangira nda yake to nginya imwenye aigwa ni guthira arathira eh ndio si wale umunini kana uri no ari ku sister yaku si munini ah ja no ni dare munini ru ni hede dregira wana ru mukuria kabine moikarire kahinda kaigana ta tutikarire muno tuikarire ta 1 month ru tugithamio tukiingirio training ni ya guturehe Nairobi Okay, na mwengiri yoru kuma na maruwa makori ya? Maruwa, na tutuare tuwa ginya nezigari. Tuina security, yari ginya iguru. Kumbi mo transporto ni kiri ya kuma Nairobi mwore, kuma kore ya kakabe ini. Tukia te ginya Nairobi. Woku Nairobi mwengi woku?
no to ti akinyire Nairobi mato kinyirie njirainye mahorire train eyo na mahiga tate ginya twehitha rungwa itine no amnyite uria cia train cikoragwo ndungiganira nikumure hithe ni guihiga ri uritiga gukinyire mare kya kwaturanga icicio icio ri na ciuru ni mungengane kuma uithare kinya no dirikane maima morire ni wa diamondire darugamire ungikora diika na ni ngiuma nja ihenya no I thank God ginya to maikage ginya matia gas ni ginya ororo cio akurira gukorona na tia gas ndamenyerete he muithira mumwe watigaritwo nake ngarine nari muthuri omukuru no ni ajoire na tugitengera okuri andu maratengi he muthuri umwe mukuru watigitwo hau ngarine training na ni ajoire na agitengera na niko saguete fifi ndege na tugitengera nake tugitengera nake niu ama mwito mari ona ku mititu ini ngomarorania mangieku ona matiranyona no ntwakoranire by God's grace ntwakoranire no twambete tugikana na muthi ucio na ndiramumenya no bata toni ameni okolea maisha ndienda kumenya na mutikaria nake kainda karaihu tuli wasana na mamwanyu ira train yari na kana capacity yari he twari ta 50 twari ta 50 na ruo gitara nginya security twari twahuranite ithuothe hau ino tutiakinyire ru twathire wikar forest na mi ne undigari ne siati guru siati gui sike pamba na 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 moti de kuru moti wikar lukure ne maisa mage ni gi mamuti ma peri na moti rio nake ogo dia hau na hore my uncle ari na dread edete muno muno uhoro uyu wa rasta riu ni amenyerete maisha mama kungangana fiu riu ni athia nginya makoyana nginya magabundithio ni thigari cio gutumira nginya misinga otho matire na maundu mau ma permit no ni mafundithitie ndu wa gutugard riu ni manetu misinga iria mage to pisto to pisto to nini magabundithio uria mangitumira riu nio mathia gutucaririe irio cia mutitu matunda na ni mutwariaga tuikarire kuu 2 days na mwari rungurwo kana inyu mwikurupite muri ta family kana andu acio mokire hamwe tuikarire hamwe ithuothe na iyo cirathiä gwethwo nja wa kiria o mutitu-ini o ucio na mai riu ni mwaikara thikå igiri na muno muno hau mutitu-ini hatirä å ndå harä na interference ya thigari icio riu thigari ciatuigite o handu hamwe riu no marikia gupambana na maikaikirio mecinga na umwe eri makua ri no menya riu yo ni ticho magathie mora ri na ithu tugatigwo na thigari u train ya thukio ndingithi handu thimo ngihura network hatiri tondu no menya riu mathukitie kira kindu nginya okorwo ni thitima ni mahuranirie ciothe thikå igĩrĩ riu nĩ mwaikara mũtitũ-inĩ nao nĩ muonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na kwĩ rima ĩno nĩ tabarĩra ya ũira ti kũigana nĩ rũgano rũriku mũno na ngũkĩhoya ũgĩikare oro hau nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũraihu nĩ getha tũrikĩrie ũhoro ũyũ ikerekaria keri na turathi na mbere na guthikiriria rugano rwa mundu gwitwo Magi na tutigiririe ati ni maikara mutitu thiko igiri na Magi riu ni maikara thitu mutitu thiko igiri ti maundu riu ni mwakirikia gwathire ati forithi ni mageririe uria mangiahotire tondu ndirikani mahoyaga nginyaga track ndakwira network ndiari njega no the second day ni mageri no mageragi kung'eng'ana na he handu twanyitithirie kampu-inĩ na makĩhoya tũreherwo track ĩmwe ĩrĩa ĩngĩatũkuire ithuothe nĩ tũkinyie kũrĩa kĩ Nairobi nĩguo mũndũ amenye harĩa hothe angĩthiĩ tondũ nĩkuo kwarĩ safe at least gũkĩra Gĩthumo na ũguo nĩguo mekire na track nĩ yakinyire rĩu yakinyire hau hwainĩ-inĩ
no kire na track yo yari cafe ginya iguru ono ngiageriri gweka atia ndi ona ihigareti ngia memodire track yo ni otwa hurire ithuothe na kuthutha na aria mari na uge wa gutwarithia rori niyo mateithanagia ka distance kanini wanogerera ukaneana oko ni utuko wanogerera ukaneana handu twakinyire ona ndio iheta gwatia tugikorera andu mendagima marigu ki mari aremia marigu aria matudonateire marigu meru maria tuoya tukaria nginya na makoro ni uramenya ni undu wa kuhuta ukaria vyo andu enda kumenya ungikaruta ikoro riu ni urona ni urate matha hau niho riu twarereire marigu tugicoka at least ni kauhonio kanini twendere na thabari ingi tukiigira cia mathaa macio mangi kuo ile digari moka na track na mamukuo matiarehire indo ta irio ta irio cia koragwo ikihenoka kambiini-ini stay sio na matiarehire horo wa irio ni ati matu oko etu bi riu ni mwage kinya fara muri o ngari e muri o track ini e na o he guthie tugiukana yo na no ndirikane ya tukinyirie ginya ni athira ginya maguta tugacuka na bicu ginya kungi ni kurite tugatindika no ithio ciana tutiathiaga handu toni ndari mwana hari na family ingi ciari na ciana iru aciari makauma magatindika nginya atumia magatindika nginya tukageria kumirira okorwo ni kamutitu-ini tuthi handu hena utheri ni undu wa safety na rugendo ruru ni rwa mathaa maigana tondu tarau ni mwakinya hari kiria Ni igigeri kuririkana ni ngwiciria ngatwa twathire na thikũ igĩrĩ to ndiũ matiagereire main road mageragĩra mabara marĩa ona maigũire mĩtitũ to ndirona ta kwarĩ main road tondũ nginya thabarĩ ĩyo ndĩarĩ ĩno ya nyue yarĩ mĩriko-inĩ kĩĩ gĩothe mĩambato-inĩ rĩu tondũ nĩ mwagĩkinya rĩu ningĩ na gũkiuma rĩu nĩ mwambia gũtindĩka tondũ ngari-inĩ ĩgĩthirire maguta thutha-inĩ nĩ yonire maguta twaheagwo maguta rĩu nomenya nĩ tũrĩ ona borithi arĩa twĩ nao rĩu makomandanaga twĩkĩrĩre maguta iyote utakuja tutaripana ũguo maũndũ mau onokorwo ti harassment no nĩ matũmagĩra arabu borithi angĩ na njokie ngatho marĩ a kuma mwena ũcio rĩu moka makora aya marendia maguta na nĩ mũndũ wao nĩ maramateithĩrĩria na ũguo nĩguo twa survivaga rĩu mwĩngari nĩ mwakinyio kũ ha twakinyire Kayole yarĩ first stop itu bara ĩyo ndakwa yatumĩrithiri mwena wa Kayole na kũu Kayole 1 na nakũu andũ a Kayole arĩa moĩ andũ ao a Kayole magacuka rĩu ũguo nĩguo gwathire na hau nĩho ithuĩ twacukĩire tondũ nĩ tũĩ aunt ũngĩ witũ arĩ kũu hau nĩho twacukĩire na pia my aunt nĩ arĩ na mũgũnda Kayole kũu nĩguo twacukĩire na tũgĩkĩambia rĩu gũikara o rĩngĩ na my aunt rĩu twĩ Kayole rĩu mwĩkũrĩa Kayole mwacemania na tata wanyu na nĩ tata wanyu ũngĩ na rĩu mwe mũrĩ we mamu wanyu na tata witũ my uncle na mũirĩtu ũcio wa wĩra kũmũtwara kũu gwake kũu twaspendire night ĩyo twarĩ rĩu the third day nomenya twatravele tarĩ thikũ igĩrĩ rĩu the third day nĩ tuoka nĩ twakoma gwake nĩguo rĩu my aunt na my uncle aya tuma nao Gĩthumo rĩ mamenye ũrĩa magwĩka the following day na nĩho mathire magĩkombora nyũmba na makĩaria na tenant nĩ makwambiga biacara nĩ mekũrĩha na baadaye rĩu nginya cia kũingĩra nyũmba na hau noho ndarikĩire na ngĩingĩra kwa my aunt nake mamu witũ akiuma kwa my aunt na menya rĩu nĩ ũndũ wa occupation na nyũmba nĩ nini my mom akĩona aikũrũke acoke Kajiado tondũ nĩ amenyerete maica ma gũikara kũu rĩ na kũhaso rĩ nĩoĩ nginya bid making tondũ nĩo aranĩte mũno nĩoĩ ũhoro wa thoko athire akĩingĩrana na thoko na bid making rĩu ekaga maũndũ merĩ I mean rĩu we watigwo kũrĩa mamu wanyu athiĩ Kajiado ĩĩ na athiĩ kũruta biacara icio cia bid making na thoko na athire gũikara na mũrata wake kwanza nĩguo abe age build kũu kũrĩa connecto nĩ mũrata wake mũthima gaikare na Kajiado no kũkuĩte kũrĩa mwakoretwo yani baba wanyu akoretwo akiuma rĩu Kajiado rĩ nomenya Kajiado nĩ nene kũu thĩiniĩ rĩ na kũu Nkũrũ-inĩ
niguo mari no ru mam aziru gai ano wako tiga ori support ni tata wanyu ru wago kukayo ori aya iya yake no ro ni mefagiri ya mata anko yaku Iru wa omari sawa, na nikio mamoni re, iru todo me sawa, no occupation ni ya nyiha, iru nami ya idu za tu tigeke iganera singu, mamu ito akio na adhie, na todo nye dete wira wa moko muno ole, akiamu adhie, niguo ahote kuhidho dekera platform. Na kajedo ni maude ni magiri, ili kuhu ni adhile na kia? Iru, gutiri na gusa nyo isio, iru, eke juge ni tamadiga ni iru. Na katiri fuhide kagusi yo parano ya adhia toje, ili, yari idu za wame, nimi ya adhile? Ndiyo katiri foto ni adhile kaida kanene muno. Na kule mbeyeshara ni adhile na ya watiko supporti ni ya tata wanyo. Wakuru mwodo tamadhu kuru uwa mkarani. Mam diabira kuingira sukuru tono mnya ginya school visa tire ginya sukuru nona rutoka kudukuki ni gukwambia new riu ni mam riria efagiria gifanga ihenye ihenyari na kiabitho ko riu nitwa mam witu ni athiete na kombora kanyumba uguo kama fati kanyumba we no atonyumba to tuo ginya ntakuiganira to mafati akombora kureka jiendo rugai riu twirugai Ini kau turai kara gini ane karaura deh ini, no mami itu ada oga, orang karada oga, karaura haha, kata mian karere ha. Where are you? Dunia joy aku my aunt, untuk ada tuh ikara na, keru kanyoba ini kau, tu kiabi maisha ogu, na tuh ha mami itu niaga lagi muno muno fiu, lu emas aku ini mau kiri oderi. Ni biashara yake athoko ya thite na mbere ari mwendia munene muno kuuruga igwe thoko itagwo soko mjinga anenehete mwendia munene wa masukwa au magako agaikuruka ginya kenungi agokana rori agaitirira after 2 days ni thirire akasoka na ni ma na thafari ni yakinyire ri athite na ni andigaga nyumba deika ndamenya ri thicio ginya ni menyete kuruga ni uria maisha ma andu arite ginya ndi munini ndiramenya kuwea thufuria na jakie stofu na aduge he tondu ndamenyete muno ni maisha gukorwo kuguo kuhitugeria kugaru ni maisha ni macokereria kuma ri kuria mwagetorwo kayore gwa tata wanyu na wandu tuku ni mamwanyu ni ndu wa biashara ni mwageria kuiga nyumba ino ile ya mafati na rugo mwagethere mataru gutugo akigo horo akirori gukika ati ni mwambie kuika biashara nene ne fio mugikaro hari ya mafati Imam dedaa kubama kwanza, todu mamu itu kiri akora wana kyo dede tegu tengerera muno. Todu namanya biashara heri muedi aga tena limu kabata, mamu itu edete muno go save fio. Nado save inchi ake asi aga nyo dua kau duka kage tani tagu zoma. Daro raga mau duma meikarire. Fatani ura koma, ani ura kira. Iye sawa, dede aku menyanyuba, nani deigwa diri sawa tondu nama mu itu ehau. Runde igwa di comfortable muno fiu tu ni ndatika go musideika uguo no here mwe mam athiete o kugira indo na hau ni ho aire na accident yake agithie kugira indo cia thoko accident gari ne makoranire na Starbucks niyo ya maguthire ne amuguthire oru muno uri amunagire maguru make ukuthi na iguru na mutwe akiuna gwe no agitwaro thiftare riu na ndire o mucie ndiramenya maundu tariwo ni ki mama taracoka no ngiuga itoko muthini atukireiru to ginya here okaga gatukirirwo kumbe ari othoko akionoria macungwa na ari ukatha akenda kucio tukuria nditoronga muona rucini riu ni ndakomire o wega ngiciri no kawaida No muthenya ucio ndacokire ginya ruci ni ndekoririo ndirio wike. Hau niho accident ya mami umirire na igicenjia maisha makwa typical. Ikimathukia fiu. I mean we wamenyithirie ati accident ni akorwo igikika. Ni accident igikika ri. No menya uria mundu aigua ai umuthi ni muthenya ni uraringwo ni giti ni uratereza ni uragwa. Ai ukarigwo ni ki na ngoro yaku ndoigwe ina thayo uri gu he kaundu ni nda sensire he kindu gi kana rucini ndokira ndakura mam ndari ho ngikuruka thoko ihenya ngimukora ndari arakinya ndirona macungwe maitiriwa haya tuitagirira ngiuria andu matiramenya no he muthe mari
mari Nairobi na nihe okiria kinjira kaire tukawairimu kimwirai yenye ajeretheire na kinjira akundora kwi my uncle niguo jikare ku my uncle bado aikarago lugai nocio mundu kono muririkane mwaribitete ati anake kana ingi ari murata wa mamwanyu kana mwari close nake kana wari ngari ni oyene ari wa thoko ari wa thoko na kiari harakati icio cia kugira indo no endedagi indo cia matunda kiigiothe endagia indo cia nguo kubiriru ni mwakinyita na ni akorethera uria gwakorwo githie na mbere na niyo nginya anko ya kuko ni kuona ni ari maundu ma maingi ni niyo family tuta mamwitu na kiri mamwitu akoragwo ni sanguine a interactaga na kila mundu na mko ya kuru ni uri ukiri kuria kayorera mumire nake na kuria mwana wa githumu ucio ni ungi ni brother ya my mom aikara ko nake aikara garo ngai ekaga miako na bau ishi mundu tamau e uri msamaria mwana wa muthuri ni akwe ni akuhira gutora ko na agikorethera kiundu uri agiake ndajirire ati mamu anyi ni aguthoni asa ajirire mama yako ameenda mahali kwa hivyo utaenda kwa anko yako ukae kidogo alafu anko yako atakupeleka kwenye mama yako wako ni nani ingitikira no ngoro ini ndiiganiire ndiigua he kiundu arahitha Tiro no agicokirio giki kinya gwa anko yako na anko yako niwe maundu mau ni mekikite ni amenyaga riu mwathire guikara ku kwa my anko ucio wa fudi nto ikadire nake although family yo eke juge di kara di na thayo mara kuigiro tugenyo na ndirio munini ndiranyiti than nginya maundu ajira ndirio sukuru ndeingirite sukuru ya Nakel ndiraingira sukuru imwe ndirathia njira samu riu ndenda damu ya andu are kumamwitu ndenda ati ndake hehe to excuse runani ngaigua ndiganiire ndamuthumbura hanini ningi kuhurwo Misa makoma gicenjia biu uria ndahuragwo muno nginya ngona asa kubithwo na tonde gukibona situation ni wendo wale shua ati mamu wanyu ni accident yake ka Diare shua no ndeigwa ngoro yakwa ti njiganiru Na rero ni mwageka ati ni mwikaikara mwikarie kahinda ta kaigana ati ugwo na anko yaku maundu mau magithia na mbere Taikaria ta 2 months iria donire ndaradora he mamwitu no hakiri ciakwa no nyandiri o munini ni ndamenya mundu athi kuraihu na nduramuona ucio no angagukua kana kiu kaniora ni runda biriri mentality yo ya mamwitu ndari ru yari maginya deri kagira hanini ngambi kurira ngona asa ucio ani maheni handu ha manjire no ngarigu ai mathire mathikori no ningi ngona to hatire mathikori tokone gatwaro muthenya umwe na ndimuone odho mayanko dali ko nginya ingia mwirire andu are aigwa tararakara titake ni ngiona ku ndire na wiganiru na ndiratwaro kuria ndirenda ngiura ngithikwa my aunt ogi wa kurungai ya ju omuririte na mamwani ucio no ma wa mamwitu ndua mathiete kuni ndua biashara amin muroreri ruganoro ni ruri kumuno riu tugikinjira handu twakirika muno tondu kure ni akiguthone ngari ni accident ne ume guthia thoko ringi tutina menya indo kana ni cio araiirite kana ni cio ni gucoka aracoka na cio security indo ici itire iramenyeka ndau ma muno ni akire thibitari ona ke mwenye ndakire aramenya cua kana fiu fiu akire thibitari tondu gutire mundu uri urama uhoro wothe gitau Rero no agirikia na gutwira atiru ni muri wa keri. Rero muri ona anko yaku no wakirikia rero kuma kwa anko yaku ni tondu wa situation ile ya le kuno ure wa getritago. Na rero ura gwatata wanyu. Niko ndo tuhiukie muno. I mean tondu niko kwirite bio tori ura ko kire ndira di gwesiria no ware shu ati mamu aju e thibitari tondu ici no man wa. Ya ni ndu mwishiririo wa kuda tondu nduramuona. Wa hota wa shoka ati akumenya fiu fiu no akoro 100% shu ati ni accident ya gire nayo. Na tenia to aliguo thibitari na maundu mau tugo kiugite ta kunika ngamagoro wa mamenya ati de kwai my aunt re wikio ya bere ni ani promise re ni akandwara kwa re ona saturday ngi hariria tugithi Kenyatta na kuno ko dakorire my mom akometio kwa re ward 5 niko ari
na akomete afu maguru ni masurie no menya ri mundu agikirwo suma ihindi uri ari oyago maguru mothe mutwe wake ni wakunukite ruo hetwo na mabandage na kindu giatuma ndi mumenye no uthiu damukora haure no dirikane deingirire andu the audio ni arwaru no diramenya no mamwitu no ru ni guthii one by one ginyo umenye ni uriku ginya my aunt matia menyaga uriri uria akomete ndathire na ngimukora hau my mom akidora giukira na hado uria de expectaga to ni murwaru ri de expectaga to ndimumisete ni ndita mwana ngitengera ngimuhaga ndamuhaga hado ha haduha anya mukire uguo ri kubene affecte to muno haduha to manginya hakiri yake de ari sawa ekejuge ntari kuruga hakiri ruhanyo ni wakebia akebia kururumuka ezio menye dawa ta ginya gukira oh no umai riu ni datumago ni shoshu itu thiga tware thimu igachaju na ri adathire ndasa nukite unaga thimu ndame ndamenyaga uria ikago ki na ndamenyete na baya mamwitu na ya my aunt nuru thisi ndamenya mamwitu ndari na thimu ndamenyete tondu twa thimu ndari mjanjaru hau rugio na ndamenyete na baya my aunt na ya mam mutwe runa ndamenya ama mwito ndari na thimu rugi gidial ya my aunt kimura mia nti huku minateseka sana kwa show kwa shush shush ni ahura shush ni areko shush ni areko na kia kejira sasa tutafanya nini nikamwambia mimi sitaki kuishi kwake lakini mbona nataka kuishi wapi nikamwambia basi mia nti basi nipeleke kwa anti yangu mwingine ama mwenye unajua ama anko yangu juu mimi kuishi hapa ama niende kwa mamangu na yake ajira si tulikwambia mamako huwezi kaa huko na yake akijira gimwe akijira nitaona vile ntafanya dekwa maishosh giririkana kwa yanko yako gidedete demunini ndamwitaga anko jogu na kuni kwa dathire na tugikara nake gicoka rungi githamia cukuru ndathoma macukuru hakuhe mothe ni ona ingitara cukuru iria ciothe thiete kuma ndi munini he ona ni kirite 15 no kahinda gaka uri miaka igana kana ndari miaka itandatu rĩu ndaikara na my uncle ngikinyia ya mũgwanja ũcio twaikarire nake wega na arĩ na ciana nyamũkĩri mũno twaika hamwe ithuothe nĩ twendete mziki nginya no ndikae twadansa nyũmba tũkaina ngaigua kũu nĩ kuo ndĩ no ndĩ kũu ndambĩrĩirie kũrwaraga kũrwara kũgũa ndaturagwo nĩ mũtwe na ngaigua thiũrũra biũ na ngagũa ningĩ ngokĩra ndatwarirwo thibitarĩ na makĩmenya thĩna warĩ wa bacterial infection ĩrĩa yaumanaga na mũtwe na ĩyo thiru kũgũithio makiuga gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka no mwana amenyerio fruits na maĩ na rĩrĩa agwa tondũ thakame nĩ ĩrathira mũno mũtwe ngaigua upside down my aunt akĩngũrĩra shorts iria ndekagĩra ngĩthiĩ cukuru tondũ ndĩragwa itekwĩmenya na harĩa ngũkorerera nĩ arĩa makũnjoya ndiũĩ kaa nĩ athuri kaa nĩ aũ ngoywo rĩu ndarĩ sawa ndaumire kũu na my uncle akiuga nĩ akũndehe tũkorane na my aunt tondũ my aunt rĩu mũtumia arĩ gũkũ Nairobi akiuga tondũ ene ambia business cia gũthiĩ nginya agakorwo tuku ndarahota gũcoka na niĩ no niĩ mũnini kũu aya angĩ nĩ marĩkĩtie cukuru angĩ nĩ mahika no niĩ mwana rĩu makĩona ĩna difficulty ngatigagwo ndĩ mũciĩ ndĩika ndathire akĩndehe kwa my aunt nake my aunt harĩ na mũthuri ũngĩ rĩu mũthuri ũcio nona ti wa bamĩrĩ itũ nake wanko yakwa nĩ brother ya mam nake rĩu mũtumia ti wanagwĩtũ rĩu nĩ wa kũrehwo nake kumbe na mũthuri ũngĩ
ndaikara na ndaikaririo wega tuthiku twa mbere no riria ndaikarire ta 1 month ucio ekejuge damuta uncle to no na makire na my aunt damuta my uncle na bila ko abuse physically na emotional ni abuse ile muno na riria ndageragi guthi ku report garipotera foridi hawa kuona nielewa ndagiri kumerethera uria aranjika matiranyita makajira we ni mtoto mdogo wewe sasa unajua nini na ni gamera ni ukweli hata ukitaka ni ukuje umuulize no makona tari jokes ndathire ria kere ngiripotere ria ndekike ibugo rike na damera makijuria eha evidence ni demwana uwo ndiemenya ati no jike evidence oyo the niguo mudu anyitu ni doye uri urugana niguo owe ni mari niguo mudu anginyitu no ma mona tari oro itheru ni ndiemenya ati ni gukona mudu ma ma child agake eh ndiemenyaga afu ko kwa ore gutiere na neighbors akigia ya gera kani araigua kaundu tugio kia jurie gutiere na neighbors ayo ya dano gire ku report dia muiso dia gatatu ni rio riu ndumire ku na ngithie ja na ndabiriri guthie ndathia magurto ndiare nginya na bia ndathire kuguru kuma rogai gikinya nginya bomas ndathia maguru na ndakinya bomas ya stop ya kwa ya mbere iria ndaikarire hau ru kuhuruka na ndari na nguo yakwa na to document twakwa to ma nie ngiuma kuria gwitore ndaumire na birth certificate yakwa na photocopy ya ID ya mam ru ndari na turatathi twiri na nguo iria ndekirite yari dress hau niho ndathire ngikara hau boma ndakinyire bomas na niyo yari stop yakwa ya mbere na to ndari muhutu na ndanogereire fiu ngihurukirira hau na nginya ngicunga no ndokiririo ni mugambo wa andu ma practice aga kuina na maina folk song cia gikuyu hau niho ndagegeire na nginya nginyita rwimbo ruothe ruu rwa gikuyu no rire ndari kiri koro nyite ru nginya ndireina nao ri nginya soloista kini thi ndirahota kuina he kagurufu gokire ku harasa hau kari kama chokora mari atano na hari acio atano ndamenyire hari na munene wao ari mwana kio we munene fiu mokire hau kuni harasa gimbe unafanya nini hapa unachungulia chungulia nini hapa ria ru to da makireire maki gutha gutha hau hanini hanini ma gutha gutha magithi guthie ri ngimena ne zenda na nyinyi na ke wate ati unataka kwenda na sisi unataka kwenda na sisi wapi hebu neni mtoto akaanza ku joke na mimi magitheka hau ngimera mimi nataka kwenda na nyinyi makejori unataka kwenda na sisi kwani wazazi wako wako wapi na huyu gimera mimi nataka kuona na nyinyi how are you how are you kona deika nto ya nile na gurufu hiyo ile ndathire nayo tikaraga hau railway hau container hiyo biru na hali uliona kifadi photocopy ya mumu wa nyumba guete hiyo no sio guete si ari karatathi ni nile rutwa thire ko ri ni ndo rutura ya gikara hau jari ni sio uriru na afu birth certificate yako ndiare na ndiekitwo kiria ndiahumbiritwo na kindu azini karatasi tu riu yuriirwo nginya maretwo ndo ahota guthoma gikundiie ti mwokorwo mukiona mukuinaga mwathi riu twaikuruka nao o maikaragaga makontaina marirwe o mau mareri mau mathirite maria reri itatumagira na hau niho ndaingirire na maica makiambia riu manja deko uja ngiambia ndari na stress tondu tatu na ndiri o munini ona mbere na ndwari iyo ya kugwaga riu ndirathagira andu acio na munene wao
mwanake usio ile atida yake jira nitaku guide mimi wendo utakuwa bibi yangu na vile ni mrembo afu no dilikana jeria kwa ile day kuna dohe turaini jeri eke juge dari mutako weo uguo afu mwanake usio augite ako guide o uri abothe angihota to dane ni hato turio kunao gatui kama tumia wasi na siake we rehu ni hodani tanire na chokora icio ciare ithano na mwiritu ucio mwe na tukirurungana nginya riri na hau ni hoda mbiriri na tugitukana nao na maisha makwa makiingirana nao e na ni manema muno mwiroreri ni wakirikia na kuigua na nokio ngikwiraga guku ni kwa wira ti kuigana Nega no doma nagera thaini wa muturire na ngano diku muno ni ma ni tukiuga ni cia kuriukia ngoro wathikiriria rugano rwa magiwega na wa kiona kuma hari agiciarirwo county ini ya Nyandarua no ema gicokire mamwe gutikana na baba ono ndu cio gituma akorwo ki twaro thini wa county ya ona wa Kajiado na thutha wa hau makiona maundu maria kigereire muturire ini mistreatment ona ni a member a family na ndu tugugitigitwo na ciuria nyingi muno situation kana status rĩu ya mamwe gikihana atia andu hau akiri deni makiona na chukura kuria mwana wa Bomas mari kuria maundu macokire magithia tia tigire no anyitane na ni deni wa ikere kali yake ni tu ko tugi thathaura na kurikira uhoro ini uyu muroreri thi na mbere na kwirorera tafari beno njiga muno ya uira ti kuigana haria turako tukigaya na mawira maundu matiganite na maundu maria marako maki affect andu muno thini wa muturire no kiri hau no ukienda gucia uira waku na ithu platform ino ni hingure hari we tukigire namba citu cia thimu ni 0799001825 kana no gikiende gutwandikira na namba nguhi kana ndumireri nguhi kuri email itu niyo uirati kuigana official@gmail.com ridikana gutigira no wa subscribe thini wa channel itu na rire wakona na video iyo ukara iko na waikia comment yaku hau na tukae kugiriganirwo ni gucia nigetha ikihote gukirutia mundu na kuriukia ngoro cia andu aingi aria makuite